Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Nyamu nĩekĩra mbica yake ĩrĩa akũhũrĩtwo na PS Godfrey Kaituku na akorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gũcemania na PS ũcio, but one fan nĩaingĩra comment section gũikĩria Karen Nyamu mĩario ĩtanamũkenia tondũ fan ũcio nĩahutia Samido wake na Karen Nyamu amũcokeria na marũrũ maingĩ mũno. Before nguonie that caption, that fan a comment akĩra Karen Nyamu atigane na Samido tondũ nĩ mũkũrũ mũno kũrĩ Samido. I know no ũririkane Eddie Ndiritu mũtumia wa Samido in her letter agĩtigana na Samido gũkũ gwa social media nĩ akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri nene mũno, ndũmĩrĩri yakorirwo ĩkiuma ngoro gĩtina, kũrĩa akorirwo akĩra Samido mũthuri wake ndagwĩtĩkĩra kũhikĩrĩrio mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra. Yes, Karen Nyamu nĩ mũkũrũ kũrĩ Samido na arĩa maramũcogotha nĩ ũndũ wa mĩaka yake na wendo wake kũrĩ Samido wanakipata huku mitandaoni. One fan torĩa gũkomenyithĩtie nĩ akorwo agĩcomment in that picture Karen Nyamu akorwo agĩkĩra arĩ na PS, akorwo akĩmwĩra you Karen seem too old for Samido though, leave the young boy alone. Karen ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ marakara acokeria fan ũcio akĩmwĩra Samido endete atimia akũrũ na atigane na Samido akorwo akĩenjoy mũtũrĩre wake. He chose old, please let him enjoy. Karen Nyamu aciarirwo mĩaka ya 80s nake Samido nĩ wa early 90s, koguo gatagatĩ ka aya erĩ mena gap ya over 5 years ũguo, no wendo wao nĩ ũronekana ũihanĩte kĩrĩrĩmbĩ kĩa mũtitũ na ndũrahoreka. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Ndiũ mawoni maku nĩ marĩkũ with how Karen Nyamu responds? Mũndũ akorwo akĩmwĩra kĩndũ gĩtaramũka wega ndarũgamagĩra hau na akũheaga cai there and there. Tucemanie na wa next one.